Kumie Yesu Kristo, unene wa Yesu oke. Maria gatherekio utowere. Hamaretwa ni Mama Kefibi Mkatoliki. Mathomo mamitha, Jumatano, kiumiga ikumine idha datoke hidare ya mwaka wakanitha, mwaka atwe mwaka bi. Udhomaku maifukure ya mwra di Jeremia, kigokea emwe, muharua emwe, ni gimu haruwa inya, ginya ikumi. Maya nimo maudu marea maririo ni Jeremia, muru wa Hilikia. Mudu umwe wa athinjiri Ngai area matuire anathothu. Oko ufururi wa Benjamin. Ni ndumiriri ya Mwathani ya nginyireire ngirwo uu. Ona mbere itana kuu baada ya nyukwa ri. No ndakuwe. Ningi ona mbere ya utano ima kuu ndari. Noguo ndakwamurire ngiguthera. Nigutua gututia muna fii wako rathira adoliri maodo. Hedeo nie na nie gishoki atere. He, woi Mwathani Ngai. Tadora wane ate, digihota kualia ni odo de mwenyinyi mono. No Mwathani ya kiejera o. Tiga kuga uo, atewe mwenyinyi mono. Ni odo uguthi harimu odo owothe, ulia gakure kia hariwe. Ono uodo owothe ulia gagwatha no uokaria. Menya ume tigire, nigu korode hamwe nawe, guhonokie. Oguo nigu Mwathani ekuga. Ideo Mwathani, agita aburu kie guoko, akihute kanwa, nigi Mwathani ya kejira o. Nigu ikira dagu, ikira domeriri ya kwa kanwa. Unae umuothe niguo, dagu tuwa mune na wado ulire, ona wako udukulea uza maka gunea za maki. Nigeza uhara ganagie, na uheja nage, na onina nage, na ungaura nagie. Nigio shokage watira nerira, ona kuma nereria. Isho nesho shugo shia Mwathani, Ngai arogado. Thafuri ya gushokero, ni thafuri, kiwokea mirogo mwaja na emwe, mwaruwa emwe na igire, idhato na inya, idhano na idhato, ikumi na idhano na ikumi na mwaja. Isho kia, kanwa gakwa no kaganage uthingu waku. Kanwa gakwa no kaganage uthingu waku. We Mwathani niwe ndaheire ndukanakireke njonoke tondu wa uthingu waku ndeithura ukihature nyinamiriria gutu uhonokie. Kanwa gakwa no kaganage uthingu waku. Hari nie twika ta ndumba ya ihiga ya utoro haria ndiri ngagira hindi ciothe. Amunewa rwaro rwakwa rwa ihiga na nawe kihingo giakwa kia hinya Ngai wakwa hatura guoko-ini kwa uria mwaganu. Kanwa gakwa no kaganage uthingu waku. Nigukorwo we Mwathani nowe kirigiriro giakwa utuire we mwihoko wakwa kuma ndi o munyinyi. Nduire ndirĩrĩirwo niwe kuma o ndaciarwo we niwe wandutire nda ya maitu. Kanwa gakwa no kaganage uthingu waku. Kanwa gakwa no kaganage uthingu waku, ndindage ongigana uhonokio waku muthenya wothe. Ngai niwe utuire undutaga kuma ndi o munyinyi na nginya riu no nyumburaga maundu ma magegania maria waneka. Kanwa gakwa no kaganage uthingu waku. Tumathiage na njĩra oyo ya Mwathani maku, amu nĩgũkena ndĩkenagĩra nĩ ũndũ wamo. Haleluya, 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 haleluya.
uthoma injiri ta uria andiketwo ni Mathayo ukumio kuri we mwathani Mathayo kugugia 13 mwaru wa emwe nginya kenda muthenya umwe Yesu ni oimire nyumba agithie agiikara thi hakuhi na iria na kirindi kiingima ni kia muunganiire agikihaica marikabu agiikara thi ho nakio kirindi giothe gikirugama hugururu-ini cia iria nake akimariria mohoro maingi na ngerekano akimera atiri muhuri ni oimagarire agithie kuhura mbeu na riria ahuraga mbeu imwe ikigwa thi mukira-ini wa njira na nyoni igithie igiciria na ingi ikigwa runyanjara-ini ikiaga tiri muingi ho nacio ikimera o narua ni gukorwo hatiari tiri muriku na riua riara ikihia na tondu itiari na miri ikiuma na ingi ikigwa miigua-ini nayo miigua igikura igiithararia na ningi ingi ikigwa tiri-ini uria munoru igiciara imwe maita igana na imwe 60 na imwe 30 uria wina matu ma kuigua ni akiigue ijiri itheru ya mwathani ni tokumia we Kristo